Muthenya wa ira itoi iria irerĩkana nĩ cia gĩkundi kĩa Al-Shabab nĩ iratharĩkĩire mbathi ĩmwe mwena wa Witu kaunti-inĩ ya Lamu, kũrĩa maabitha atatũ a thirikari ya kaunti ya Tana River marakuire na angĩ kĩhĩri kũgurara ũru thutha wa mbathi ya Kipini Raha ĩrĩa maraumagarĩtie gũtharĩkĩrwo nĩ itoi icio gĩcigo-inĩ kĩa Nyongolo mũhaka-inĩ wa Lamu na Tana River. Itoi ici iria irerĩkana gũkorwo irĩ 20 irarathũkirie mĩcinga kiundutho cioroteirie mbathi ĩyo ĩrĩa ĩrarĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkui ya o mũthenya. Kwa mũnyaka, maabitha arĩa maraumagarĩtie mbathi ĩyo marahotire kũng'ethanĩra na itoi icio, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie itoi ici gwĩtharĩra mũtitũ-inĩ. County Commissioner wa Lamu Joseph Kanyiri nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde, kũrĩa augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Mimi sasa ndo nikajilaza chini. Sasa sikujua tena nini kinaendelea mbele. Basi ilikuwa nyuma yenu ama ilikuwa Ilikuwa mbele basi. Lakini nyinyi mliendelea na safari ama gari ya polisi ilisimama? Haikusimama, iliendelea. Nilikuwa nataka kusimama, lakini wale wenzangu wakamwambia tuendelee. Kwa sababu wale jamaa walikuwa wanalenga ile miguu, wanataka kutoboa ile miguu ya gari. Kwa ikabidi wakimbie wale jamaa. Shida ni kwamba alikuwa amekaa karibu na dirisha. Sasa yule alipatikana kwanza ni huyu, ikapiga ikatoboa, kisha ikaingia kwa msichana mwingine wa Kisomali. Sasa hiyo ikabaki huko kwa huyu msichana. We received them at around 8. We received from Red Cross, they brought us 4 casualties who had gunshots, critically ill. And I'm happy because we were able to, he was stabilized, transfused, and after some time he was a bit stable. Currently they're all stable. Nakuo kaunti-inĩ ya Mandera, taũni-inĩ ya Lafe, abitha ũmwe nĩ oragirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ itoi cia Al-Shabab na ngari igĩrĩ cia borithi gũcinwo, na thutha ũcio methana na ngari ĩngĩ ya borithi. Borithi no mahithũrĩtie atĩ itoi ici irarĩ makĩria ma 50 rĩrĩa maratabanirie tharĩko ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.